Mutongoria wa ODM Raila Odinga ni athiĩte na mbere na mĩhang'o ya kũmatha ũnyiti mbaru kuma ituri itiganite cia bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ukite. Ũmũthĩ Odinga erekeirie nduano yake kũrĩ rũrĩrĩ rwa Kabi kũhĩtũkĩra gĩikaro na andĩki a mohoro a ceceni cia Kabi-inĩ. Nderetire memerekirio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkũ agĩtetera itua rĩa kwenda gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ukite. Akiuga na thengia wa gũkorwo atarĩanĩrĩra itua rĩu kĩoneki gĩake kĩnene nĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Mimi ni mtumishi ya umma. Wananchi ndio wananisukuma. Manake wanaona ati mimi naweza kuleta mabadiliko yale ambayo wao wenyewe wanataka. Mara mingi sisi tumekuwa tukipigania mabadiliko. Sio uongozi. Sio uongozi hata kidogo. Odinga akĩhũthĩra mweke ũyũ niateteire mũbango wake wa kambĩini wa kũhe bamĩrĩ iria itarĩ mawĩra mũigana wa ciringi 6,000 omweri wona athurwo. Akiuga arĩ na ũmenyo mũiganu wa ũrĩa agakinyanĩria ũndũ ũyũ mũgarũ na arĩa makoretwo makiuga atĩ ndũngĩhotekeka. Mliona juzi Uhuru alisema ati kila siku serikali inapoteza shilingi bilioni 2 kwa wizi au kwa ufisadi. Hiyo ukijumlisha na kuwa bilioni 600,000 kila mwaka, pesa ambayo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Na mimi najua manake tulifanya na Kibaki. Najua mianya pale ambayo wanang'oa hiyo pesa. Nikiziba hizo nitakuwa na pesa ya kutosha ya kulipa hawa maskini wetu. Agĩthiĩ na mbere Raila ningĩ nĩ okĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kumana na ũrĩa akoretwo akĩmũkuruhania na gũtharara kwa mĩbango ya ũkũria ya thirikari. Akĩhinyĩrĩria atĩ we ndarĩ akorwo na uge thirikari-inĩ ya Jubilee mũgarũ na Ruto ũrĩa nginya ũmũthĩ athiĩte na mbere kwamũkĩra motungata ma thirikari. Sasa hiyo ni porojo yake yeye mwenyewe. Yeye ndiye anapata kwanza angalia ako na bodyguards gapi. Ile nyumba pale naishi pale ambaye yeye ana kila mara kwa mara analaki wageni. Sisi ni nyumba ya serikali. Magari ambayo anatembea nao. Nani anaweka petroli? Mimi mpaka mtoe pesa kwa mfuko yangu, niweke petroli kwa magari yangu. Nikitembea hata na ndege, mimi nalipa. Akĩgeria kuuga mũingĩ wa Kabi-inĩ Raila nĩeranĩire kũrehe kĩhonia kĩa ngucanio ya mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire rũrĩrĩ rũrũ kwa ihinda iraya. Ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mamirioni ma mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩgirĩka kumana na wagi wa mawĩra. Tutembee pamoja. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra wa Gunya.